uyu ni DIG Eliud Lagat arakorwo akiaria hakiuga ati we ni rivoete ndakoretwo akieheria hari gituri-ini giake ona kana kuresign kana gutiga wira ta munini wa inspector munene wa maabitha borithi. Ngatheti no irakweke murika ndeto yege maine na DIG mundu gwitwo Eliud Lagat uria arari na makombe maingi mege maine gikukia mwandiki wa nenda Albert Ojwang uria waragire mwaka na mweri muhituku orire kwatuika ati ndeto riu ni cihithukite kuri igoti-ini kugera kindu gitagwo filings kana ni horo wege maine na petition irathi na mbere kure igoti-ini he mukenya aragitwo Eliud Karanja Matidi one mukenya aikara kure bũrũri-inĩ wa UK kana kure bũrũri-inĩ wa Ngeretha uria arakorwo akienda Mutago Lagat akorwo akihera kaimana eta munini wa inspector munene wa maabitha borithi. Kuringana na Karanja arauga ndeto ciegemaine na mundu witagwo Lagat kuga ati ni arikite kweheria niguo kuhekanya uthuthuria wegemaine gikukia mwandiki wa nenda na mwarimu etagwo kana mundu etagwo Albert Ojwang ikorwo githi na mbere orire kwatugatika kana IPOA yathie na mbere na uthuthuria ndeto ciegemaine na igukia mwandiki uyu wa nenda. Kuringana na Karanja arauga ati ndeto ino yegemaine na itua riri ria mundu etagwo Lagat ni ndeto itaratora na gatiba ya bũrũri kuna gatiba ya bũrũri gutire handu yugite step aside kana ukorwo mundu akieheria thiini wa giturwa giake. Mundu witagwo Karanja arathi na mbere kuga ati ku step aside kana kweheria thiini wa giturwa kiria mundu aikarire kuringana na gatiba ya bũrũri no ta undu umwe gukorwo agitigite wira. No kuringana na mundu witagwo Lagat he maratathi kwira wakiri wake etagwo Cecil Miller maria anakorwo agitegemea kuri igoti-ini arauga ndeto yegemaine na maundu maya mothe we ni rivu oete ya thikũ 18 kuma wira-ini wake niguo kuhekanya IPOA ithi na mbere na uthuthuria wao. Na arauga rivu yake yakorirwo ikihoro muhuri na ikirwo kirore ni inspector munene wa maabitha borithi Douglas Kanja. Na kuringana na mundu witagwo kana Lagat arauga petition ino ikiri kura igoti-ini ni batie gukorwo igiteneria kuona ati we hatire handu akorirwo ati akieheria thiini wa gitura yake kana agitiga wira eta DIG guku bũrũri-ini. Na kuringana na Lagat arathi na mbere gutariria ati petition ino ni batie gukorwo igiteanirio kuona ni null and void kuona ndirakorwo igithingatithia na gutwarana na gatiba ya bũrũri. Maya mothe kenda 10 ngatheti ino inakorwo kiuga ati mwetagwo Lagat arathi na mbere kuga ati we ndarakoretwo eheretie wira-ini wake endekeria ekete ni kwe livu ya thikũ 18 ona hatire handu andikite kana ku resign eta DIG guku bũrũri-ini.